Ndakũgeithia wĩ mwega? Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ rĩngĩ, na nĩ mũthenya mwega Ngai atũigĩte muoyo, na ndĩna mwĩhoko nawe harĩa ũrĩ Ngai nĩ akũmenyereire. Marĩtwa njĩtagwo Maggie, na karibu sana, karibu sana harĩ andũ acio maratuĩkire a gũ subscribe karibuni sana. Na tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na no wega tũngĩĩruta gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Na ngakwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo cia Ngai, na mwaka mwerũ wĩna umithio. Na nĩ twakũma maũndũ marĩa mothe moru mangĩtũkora. No igũrũ rĩa maũndũ mothe, reke tũhoe. Ngai ũrĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, na gũtirĩ ũngĩ baba tiga we, twathathaiya rĩtwa rĩaku, na twauga nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe. Baba, tweneana na kũrĩ we, ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Reke maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Ngai, ũtuĩke wa gũtũtongoria. Na watũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Mwathani nĩ twarĩkia mwaka mwerũ, twarĩkia mwaka, nĩ mwaka ũrathira Ngai, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya gũkorwo nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ndũtũtiganĩirie na nĩ ũtũgitĩrĩte baba. Ona mwaka ũyũ ũngĩ tũrambia Ngai, tweneana na kũrĩ we, maũndũ mega baba marotũbuata tondũ baba twĩ ciana ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthiĩ na mbere na Genesis 44, ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jusufu agĩatha mũnene wa nyũmba yake, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, iyũria makũnia ma andũ aya irio nyingĩ o ta ũrĩa mangĩhota gũkuua, na wĩkĩre betha ya mũndũ o mondo-inĩ, o mũromo-inĩ wa ikũnia rĩake. Ningĩ wĩkĩre gĩkombe gĩakwa kĩrĩa kĩa betha mũromo-inĩ wa ikũnia rĩa ũrĩa mũnini biũ wao. Hamwe na betha cia ngano yake, nake mũnene ũcio agĩka o ũrĩa Jusufu aamwĩrĩte. Rũcinĩ gwakĩa-rĩ, andũ acio makiumagario hamwe na ndigiri ciao. Matanathiĩ kũraya na itũũra rĩu inene-rĩ, Jusufu akĩĩra mũnene wa nyũmba yake atĩrĩ, Rũmĩrĩra andũ acio o rĩu, na wamakinyĩra ũmorie atĩrĩ, 'Mwarĩha wega na ũũru nĩkĩ? Githĩ gĩkombe gĩkĩ tikĩo mwathi wakwa anyuaga na nĩkĩo akaragũra nakĩo? Ũndũ ũyũ mwĩkĩte nĩ ũndũ mũũru mũno. Na rĩrĩa aamakinyĩire-rĩ, agĩcokera ciugo icio kũrĩ o. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Mwathi witũ ekwaria maũndũ ta macio nĩkĩ? Ithuĩ ndungata ciaku Tũroaga gwĩka ũndũ ta ũcio! Ithuĩ o na nĩtũragũcokeirie betha iria twakorire mũromo-inĩ wa makũnia maitũ kuuma bũrũri wa Kaanani. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma tũiye betha kana thahabu kuuma nyũmba ya mwathi waku? Ndungata o na ĩmwe yaku yakorũo ĩrĩ nakĩo-rĩ, no ĩgũkua, na ithuĩ aya angĩ tũtuĩke ngombo cia mwathi witũ. Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩwaigua ciana ici ũrĩa irahũthĩra ciugo nditũ, na nĩkĩo kwĩragwo before uongee kaba ũngĩamba gwĩciria nĩ atĩa ũrenda kuga. Before warĩtie ũndũ wothe, nĩ wega ũkamba, kaba mangĩambire mathikĩrĩrie kana mambe mone gĩkombe kĩu mbere before kwaria ciugo iria mararia. Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ gũtuĩke ũguo mwoiga, ũrĩa ũgũkorwo nakĩo nĩwe ũgũtuĩka ngombo yakwa, inyuĩ arĩa angĩ mũtirĩ na ũcuke. Mũndũ o mũndũ agĩikũrũkia ikũnia rĩake thĩ na ihenya na akĩrĩtumũra. Nake mũnene ũcio wa nyũmba ya Jusufu akĩambĩrĩria gũcaria gĩkombe, akĩambĩrĩria harĩ ũrĩa mũkũrũ wao na akĩrĩkĩrĩria harĩ ũrĩa mũnini biũ. Nakĩo gĩkombe kĩu gĩkĩonekana ikũnia-inĩ rĩa Benjamini. Nao mona ũguo-rĩ, magĩtembũranga nguo ciao, magĩcoka makĩhaicia mĩrigo yao ndigiri igũrũ, magĩcoka na thutha kũu itũũra rĩu inene. Jusufu aarĩ o kũu nyũmba rĩrĩa Juda na ariũ a ithe maatoonyire kuo, nao makĩĩgũithia thĩ mbere yake. Jusufu akĩmooria atĩrĩ, Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ mwĩkĩte? Kaĩ mũtooĩ atĩ mũndũ ta niĩ no ahote kũmenya maũndũ na njĩra ya ũragũri? Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmatirika matirikire. Juda akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩ atĩa tũngĩĩra mwathi witũ? Tũngiuga atĩa? Tũngĩhota atĩa kuonania atĩ tũtiĩhĩtie Ngai? Ngai nĩwe ũgurĩtie mahĩtia ma ndungata ciaku. Rĩu ithuĩ tũrĩ ngombo cia mwathi witũ, ithuothe ũndũ ũmwe na ũrĩa ũkorirũo na ũndũ ũmwe na ũrĩa ũkorirũo na gĩkombe kĩu. No Jusufu akiuga atĩrĩ, Ndĩroaga gwĩka ũndũ ta ũcio! Mũndũ ũrĩa ũkorirũo na gĩkombe kĩu nĩwe ũgũtuĩka ngombo yakwa, inyuĩ aya angĩ mũcoke kũrĩ ithe wanyu. na thayũ. Matingĩetĩkĩrire, aki matingĩetĩkĩrire. Ndiũĩ ona mangĩacokire gwĩ baba wao mamwambĩrĩrie kũ na mamwĩre atĩa. No Juda agĩthiĩ harĩ we akiuga atĩrĩrĩ, Ndagũthaitha, mwathi wakwa, ĩtĩkĩra ndungata yaku yarie mwathi wakwa. Ndũkarakarĩre ndungata yaku, o na gũtuĩka ũiganaine na Firauni we mwene. Mwathi wakwa, wee woririe ndungata ciaku atĩrĩ, 'Nĩ mũrĩ na thayũ kana nĩ mũrĩ na nĩ mũrĩ ithe wanyu kana mũrĩ na thoguo wanyu ũngĩ? Na ithuĩ tũgĩgũcokeria atĩrĩ, 'Tũrĩ na ithe witũ, mũthuri mũkũrũ mũno, na kũrĩ kamwana kanini aaciarĩirũo ũkũrũ-inĩ wake, mũrũ wa nyina na kamwana kau nĩ mũkuũ, na nowe wiki wa ariũ a nyina atigarĩte, na ithe nĩ amwendete mũno. Hĩndĩ ĩyo akĩra ndungata ciaku atĩrĩ, 'Thiĩ mũikũrũke mũmũrehe ndĩmuone. Na ithuĩ tũkĩra mwathi witũ atĩrĩ, 'Kamwana kau gatingiuma harĩ ithe, kangiuma harĩ we ithe no gũkua angĩkua. No wee werire ndungata ciaku atĩrĩ, 'Tiga mũũkire na mũrũ wa thoguo ũcio mũnini biũ, mũtikoona ũthiũ wakwa rĩngĩ. Na twainũka kũrĩ ndungata yaku ũcio ithe witũ, tũkĩmwĩra ũrĩa wee mwathi witũ woigĩte. Ningĩ ithe witũ agĩtwĩra atĩrĩ, 'Coka mũthiĩ mũgũre irio ingĩ nini. No ithuĩ tũkĩmwĩra atĩrĩ, 'Tũtingĩikũrũka kuo, no gũkorirũo nĩ tũgũthiĩ na mũrũ waku ũyũ mũnini biũ. Tũngĩona ũthiũ wa mũndũ ũcio tiga mũriũ waku ũyũ akorirũo na ithuĩ. Mwanake ũcio wĩtagwo Juda nĩ aririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa maarĩkanĩire na Jusufu. Nayo ndungata yaku ũcio ithe witũ agĩtwĩra atĩrĩ, 'Inyuĩ nĩ mũĩ atĩ mũtumia wakwa Rakeli aanjiarĩire ariũ erĩ, ũmwe wacio nĩathiire na ndacookire, na niĩ ngiuga atĩrĩ, Ti-itherũ nĩatambuurĩtwo nĩ nyamũ, na kuuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Mũngĩoya ũyũ ũngĩ nake akone mũtino-rĩ, mwatũma mbuĩ ici ciakwa ithiĩ mbĩrĩra-inĩ na kĩeha. Yani Jakubu endete Rakeli, na nĩ gũkorwo Rakeli nĩ amũtigire gatene, nĩ endire ciana ciake mũno mũno. Na rĩrĩ, kamwana gaka kangĩaga gũthiĩ na niĩ, tũgacoka kũrĩ ndungata yaku ũcio baba, o baba ũcio muoyo wake wohanĩtio na muoyo wa kamwana gaka-rĩ, one atĩ kamwana gaka tũtirĩ nako no gũkua agakua. Ithuĩ ndungata ciaku tũngĩikũrũkia mbuĩ cia ithe witũ mbĩrĩra-inĩ na kĩeha. Ndungata yaku-rĩ, nĩnderutĩra kũrĩ baba gũkamenyerera. Ngiuga atĩrĩ, 'Ingĩkaaga gũcoka kũrĩ we, nĩngacokererũo nĩ ihĩtia rĩrĩ ndĩ mbere ya baba matukũ mothe ma muoyo wakwa. Na rĩu ndagũthaitha ũreke niĩ ndungata yaku ndigwo gũkũ, nduĩke ngombo ya mwathi wakwa hau ha kamwana gaka, na wĩtĩkĩre kamwana gaka kainũke na ariũ a ithe. Ingĩhota atĩa kũinũka kũrĩ baba itarĩ na kamwana gaka? Aca, ndũkareke ngone kĩeha kĩrĩa kĩngĩnyita baba. Ũĩ mwanake ũyũ ma nĩarorire akĩona baba wao nĩma aki mwana ũyũ athiĩ akue, baba witũ no gũkua egũkua nĩ ũrĩa endete mwana ũcio, na ũcio ũngĩ nĩ amwendete mũno na ndacokire. Wow. Ĩyo nĩ Genesis 44 na ĩrarĩrĩria ũrĩa rĩu matirĩkirwo nĩ Jusufu. Na no tũgũthiĩ tũkĩonaga tondũ finally Jusufu nĩ ekũmaiguĩra tha tondũ ena side ya kũmaiguĩra tha na ena side ya gũkorwo nĩ ararũgama ta mũnene. Ndakena mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe nginya mũico. Reke tũthiĩ na mbere na gwĩbundithia kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na tũthiĩ na mbere na gweterera ũthamaki wa Jesũ na ũthamaki wa Ngai na ũthamaki ũrĩa ũroka. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.